Nĩ ndeto ĩrĩa yarĩkia kumbũka na gũtiga Akenya kana mafans a Karangũ mũraya na ciũria nyingĩ, nĩ atĩ rĩu Karangũ nĩ onanĩtie wendo wake kũrĩ Carol Kim, ũrĩa gwa kahinda atakoretwo akĩmũ post kana akĩaria ndeto ciake, na ũũ nĩ thutha wa maũndũ marĩa makorirwo makĩyumĩria thutha wa Triza mamake mũraya gũkorwo akĩmwanĩka thĩinĩ wa social media. Na ũmũthĩ arĩguo mũthenya ũrĩa Carol Kim akũngũyagĩra birthday yake, Karangũ nĩ amakĩtie mafans ake mũno thutha wa gũ post mbica ya Carol Kim page-inĩ yake ya Facebook na kwandĩka atĩ happy birthday Carol, live long. Na ũndũ wa kũgegania makĩria nĩ harĩa agĩkorwo ahingĩte comment section yake, kuona no gũkorwo hihi Karangũ nĩ aretigĩra gũkorwo agĩtũngio irumi nditũ, ona kana gũkorwo akĩingĩrĩrwo mũno na njĩra nene nĩ mafans ake. No ririkana atĩ maya mothe marahanĩka Karangũ arĩ India kũrĩa atakoretwo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na maya mothe makĩhanĩkaga, Triza ndaroneka gũkorwo akĩgũagũa, na kũrĩa athiĩte na mbere na gwĩkenera kuona kwa ihinda rĩrĩ arĩ mwena wa Mombatha marĩ na Tata Essie, courtesy of Zunguka Africa, thutha wa Triza gũkorwo nĩwe the newest brand ambassador, kuona njata yake no ĩrathiĩ na mbere na gũcangarara ona mũno makĩria. Despite all this, nĩ harĩ na account rũrenda-inĩ rwa TikTok ĩreĩta Carol Kim Karangũ, ĩrĩa ĩrekereirie ndũmĩrĩri hiũ ya gũ threaten Triza, na ĩrĩa ĩrauga atĩ enough is enough. Triza mamake mũraya, wachana na mimi kabisa, leave me alone, umefanya nitusiwe ya kutosha, kila mahali ukienda Carol Carol, why mimi, niko na yako mengi najua but sijaiongea, but sahi penye tumefika, nikiamua kukuanika utapenda. Picture niko nazo, pia video niko nazo, na usiulize kwenye nilitoa. Endelea hivyo nizianike social media, tuone kwenye utaficha hiyo uso. Na nĩ ndũmĩrĩri yatiga mafans a Triza na marakara maingĩ mũno, kuona it's a fake account ya mũndũ ũrenda gũthoga Carol Kim na Triza, kuona kwa ihinda rĩrĩ Triza ena thayũ makĩria na gũtirĩ ũndũ aretigĩra, na mahinda ma gũkorwo akĩenderio guoya rĩu nĩ mathirĩte. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ subscribe, kũ like na gũ share, o ũndũ ũmwe na gũ comment, nĩgetha ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya.